Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 4 mũraini wa 6 ikauga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa oigire ũtheri nĩ ũthere nduma-inĩ, nowe watũmire ũtheri wake ũthere ngoro-inĩ citũ nĩguo ũtũme tũmenye riri wa Ngai, o riri ũrĩa ũkengete ũthiũ-inĩ wa Jesu Kristo. Na nĩkĩo rĩu kanitha mũtheru wa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ũrakũria na gĩtĩo kĩnene ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mahoya ma o mweri tarĩki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kĩrĩa kĩohe thĩinĩ wanyu nĩ ndohora. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩhoya Ithe witũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩ ithuĩ kĩa Jesu mũthamaki wa thayũ. Nĩ ndagũthathaiya ũrĩ haku atheru, nĩ ndagũthathaiya ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru, nĩ ndagũthathaiya mũthamaki ũrĩ tha, mũthamakĩre waku nĩ mũtheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo, ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyororo ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũhĩĩ twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca thakame-inĩ ya Jesũ, na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tarĩki 3 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. kwambwo atũmwo 12
nayo 11 ikuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikirekererio moko-ini ma Jakubu agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno, no Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atumo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithii makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutue igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wewe Ngai utacenjagia
na ti-itherũ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata ũcio ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ciaku. Nĩwe matungata. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Ũrĩithagia andũ aku marĩithie, we ũmenyagĩrĩra andũ aku mamenyerere, we ũgitagĩra andũ aku magitĩre, we ũtwaranaga na andũ aku twarana nao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya gũtigithũkanio na ũru wothe wa nduma, na tũtigithũkanio na mbara ciothe cia andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ ũgitĩri nĩ waku. Ndanengera na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgomanĩte nogetha tũgũkaĩre na tũkwĩre wĩ Ngai witũ, na ithuĩ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũgũtungata. Mĩhĩtwa ya ndaimono ndĩtũkinyĩrĩra ithuĩ, no ithuĩ mwĩhĩtwa witũ nĩ ũgũgũkinyĩrĩra na nĩ ũgũtuĩka guo na nĩ ũgũtũgitĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta thikũ iria twĩtĩkĩrĩtie tũkorwo twĩ gũkũ, mĩario tũkwaria Mwathani nĩ yaku, reke kũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Kei tuge amen. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwageithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani? Mwĩna thayũ? Kamũkĩmakĩte? Mũramakio nĩkĩ? Taurĩce mũriganĩti rĩu ũramakio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tikei tuikare thĩ. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩthengia hinya waku. Ingĩtindaga we mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku. Waigĩra no nĩndakũhoya ũtũmage irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgiragia ngue, ũngĩthengia hinya waku. Ndingĩtindaga we mũthenya ona ũtukũ, nĩũmenyagĩrĩra wega. Maitho maku nĩ mambaraga, ndingĩhota gũgũcokeria wega waku.
waiguru none ndakuhoya tumaga wende mũno ndingĩhota gũgũcokeria wega waku waiguru none ndakuhoya tumaga wende mũno na wĩigua ewe mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga na irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku waiguru no nĩndakũhoya tũmage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku waiguru no nĩndakũhoya tũmage irio ciakwa iria ndĩaga ona nguo cia kwĩhumba amen. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩndona Ngai nĩakũmenyereire wega na wĩna riri wa Ngai ndagũtigithũkania na roho wothe mũru ndagũtigithũkania na roho wa ũmaraya ndagũtigithũkania na roho wa lesbianism ndagũtigithũkania na roho wa gayism na roho wothe wa ũhoi wa mĩhianano tua matua mega na marũmu tondũ nĩ gũthurwo thurĩtwo na ũkamũrwo na kĩrĩa gĩkũrehire gũkũ nĩ ũkuona wakorwo ũkire kũmathia Ngai nĩ ũkuona Ngai na korwo ũkĩte biacara ingĩ nĩ hotomu okorwo ũkĩte gwetha bishop ndwĩmuona okorwo ũkĩte gwetha reverend ndwĩmuona Bwana asifiwe sana na wakorwo ũkĩte gwetha Ngai nĩ ũkũmuo Bwana asifiwe sana. Huburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 15 na nĩ wega nĩ tondũ woguo mũrerutanĩria mũtirerutanĩria nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua kana kwĩhumba mũrerutanĩria nĩgetha tũkona Ngai na tũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia harĩa tũkinyĩte ithuĩ Theophilus nĩ ithuĩ tũtongoretie gũkĩga thĩinĩ wa makanitha mothe thĩinĩ wa thĩ Mwathani arogocwo tero cio mũriganĩtie nĩ ithuĩ tũtongoretie kũrita Bwana asifiwe sana tondũ kanitha witũ noguo tetĩkĩrĩtie thutha wa kũrĩa kanyua kawaini ũcio nĩ ũrimũ kanitha witũ nĩguo waragia ũhoro wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na andũ matiĩtĩkĩtie no ũtũũre ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ na ũcio no ũri no githĩ ti kaba kũrita nĩ tondũ wa Mwathani githĩ ti kaba gũkĩga nĩ tondũ wa Jesũ witũ tondũ no gatũrakĩmũgiria kwĩhumba wega no gatũrakĩmũgiria kumagara Mwathani arogocwo tero ũcio mũriganĩtie ona ta ndĩ mũkĩgu rĩ ndĩ mbere kũndũ kũraihu mũno ona kĩrĩa ndĩ na kĩa andũ matirĩ Mwathani arogocwo ũguo kaba gũikara ũrimũ-inĩ ũrĩa wonekaga ũrĩ ũrimũ nĩ andũ a ndini
na iguru ugakoragwo uroneka wi mundu mugi. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie hihi ni uyu horo wa muru wa mundu wetagwo Ezekieli. Muria na hinya ni uyu horo wa muru wa mundu wetagwo Ezekieli. Heno horo turenda kumenya wake. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri thiini wa Ezekieli 15, na riri ndumiriri ya Jehova ikinginyirira ngiurio atiri, kiu ni kiuria kana tiguo? Muru wa mundu, muthabibu ukirite miti iria ingi yothe naki? Ona ruo ruhonge rwa muthabibu rwikuranite atia na miti iria ingi ya kiriti? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Na mutigacunge. Mwathani arogocwo. Itanjira atiriri, mithabibu ri ikuranite na miti iria ingi atia? Ta kigongona ri tugwikurana na igongona iria ingi atia? Wa mbere, gatagati-ini ka wira uria Ngai atuhete ni urabatara ugi na umenyo na utauku. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka wira uria Ngai witu atunengerete ni urabatara kwinyihia muno, ona uthecetwo na muigua, ona utekitwo wega, ona ugereirio ruo-ini ugakiririria muno, no gekira thura njega ya smile. Bwana asifiwe sana. Ero cio muriganite, ucio niguo muti wa muthabibu. Ucio niguo muti wa muthabibu. Mwathani arogocwo. Ndiwe kana ni uri wamenya muthabibu ndumagio ni riua, tondu ni igethagwo tene na ikaigika. Muthabibu ni muti wikuranite gatagati-ini ka miti iria ingi, na ithuĩ ta kigongona kia Ngai no nginya twikurane gatagati-ini ka miti mingi iria iri kuo. Ngai akiaria na kanua ka Ezekieli, ndumiriri ya Ngai ikimukinyirira akiurio kiuria. Tungitua gutara makanitha maria mari kuo thiini wa bururi wa Kenya, ona thiini wa thi ino yothe ni maingi. No gatagati-ini ka muthabibu uria urakenia Jesu Kristo gutiri handu uikaine, ona gutiri handu uratarirwo, ona nduonekaga ta hari undu ungika. Mwathani arogocwo. Tondu wa mbere, maitho ma mundu ni mairaga mundu, no maitho ma Ngai riria makuruthiriria ni gukena makenaga. Mundu gwitwo Moridekai airirwo ni maitho ma mundu wetagwo Hamani, na airagwo ni kuringana na levo yake na wira uria araruta, tondu kwaria ma wari wira wa scale ya thi muno. Na wira wa watchman ni wira mundu ahuthagio muno, na nie ni ndiurutite miaka 4 wira wa watchman, kuhingura gate iria na kuhinga kuria Nairobi, no gacoka ukaheo gikobia na mufuta wa raini haha. Anake rika riakwa mokaga kuhitukira hau ngehitha, tondu ndirenda wa mbere mambe matungwo ni uniform iria ndi nayo, tondu ti wira utiitwo. Bwana asifiwe sana. Na hindi yo ni riria chairman wa IBC, hindi yo yetagwo IEBC, yetagwo ECK, Electoral Commission of Kenya, ari kibuito. Ni hari muiritu ndoritie ndina uniform iyo agithekererwo ni iritu aria angi, tondu by then ni ari na gakari kega muno atwarithagia, na ni njoke thie kungethia ndimwire Anastasia na no nyende gukuhikia, na ni watchman riu etagwo muka wa watchman. Mwathani arogocwo. Ndanjitikirire ni kuringana na re ndungiendwo kuringana na level iria uri thiini wayo, no muthabibu thiini wa muthabibu ukoragwo gitika na matu-ini. Mwathani arogocwo. Akindega na akindega, ona reke ogu andegire, ni ndihuguraga na thuthai. Mwathani arogocwo. Na gatagati-ini ka rika riake ri
ni anyururirio muno akiru hey wewe mundu wa kurejectua tondu riri ungiurio ni wocimeni atia githirwa ni kuhuthira huthio kurigana githomo giake nari mundu very senior kwa ICK by then ni ndietigirite na ndire guoyo ucio no ni anga ni ngari ndonete tondu wendo uria wa mahe haria ndawonire. Amen. Bwana asifiwe sana. Ni gakari ka mwiritu ucio kangena. Bwana asifiwe sana. Muthabibu ni wikũranaga ona kwĩriũa ona kũrĩ thĩna. Muthabibu ni wikũranaga ona kũrĩ ruo ona kũrĩ kĩeha. Na muthabibu ndũinainagio nĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mahinda marĩa Moridekai arũgamaga ngĩti-inĩ thĩinĩ wake kwarĩ na ngoro ĩtariĩ ta muthabibu no ndĩonagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamani. Ayahudi marĩ na ngoro ĩtariĩ ta ya muthabibu matariĩ ta mĩthabibu no maitho ma kĩrĩndĩ mationaga ngoro cia Ayahudi. Meciragia ũrĩa mangĩmanina, meciragia ũrĩa mangĩmahukia, meciragia ũrĩa mangĩmang'ũria. Mwathani arogocwo. No ngoro ĩyo ĩmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai, ngoro ĩyo ĩtũragio nĩ Ngai. Muthabibu ũmenyekaga nĩ kũrĩ wĩra ũngĩruta rĩrĩa wahihwo juice, yaigwo firinji-inĩ, hĩndĩ ya riũa ũkaruta ũkanyua ĩ hehu. Hĩndĩ haiya anga muthabibu nĩ kũrĩ wĩra ũngĩka atĩa? Ngai akĩũria mũrũ wa mũndũ, mĩthabibu rĩ, muthabibu ũkĩrĩte mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe nakĩ? Ona ruo rũhonge rwa muthabibu rwĩkũranĩte atĩa na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrĩti? Ũririkane mũtĩ wa kĩrĩti nĩ mũtĩ wa gĩthaka onaguo. Ona thabibu cioimĩte o gĩthaka-inĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkanamake nĩ kũirwo kũrĩa wanairwo. Ndũkanamake nĩ kũnyũrũrio kũrĩa wananyũrũrio. Na ndũkanamake nĩ kũhũthio kũrĩa wanahũthio. Alafu ndũkanamake nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩona ta wĩ mũkĩgu. Ndũkoragwo wĩ mũkĩgu. Ona niĩ ndikoragwo ndĩ mũkĩgu. Wĩra wa Ngai ũyũ Ngai atũhete ndatũhete to tũrĩ akĩgu. Tũhetwo wĩra ũyũ nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩtwĩtĩkĩrĩte. Na ũũgĩ wa igũrũ wonagwo arĩ ũrimũ nĩ ũũgĩ wa thĩ ĩno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo no taguo ũhonokio wonagwo arĩ ũrimũ. Na wonagwo arĩ ũrimũ mũtheri. Na hatirĩ handũ mũhonoki onekaga mũũgĩ. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome laini yake ya gatatũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, anga he mũtĩ ũngĩahũrwo thĩinĩ waruo ũkarute wĩra ona ũrĩkũ? Ona kana hihi andũ moe hwang'a harĩ ruo mahocagie kĩndũ ho? Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kana. Na haha nĩho ndĩrenda tũnyite mũndũ o wothe. Laini ya kana. Atĩrĩrĩ, nĩ gũikio rũikagio mwaki-inĩ rũtuĩke rũkũ. Ugai ameni. Tathikĩrĩria, naguo mwaki ũkarũcina mĩthia yaruo yerĩ, ona kuo gatagatĩ karuo gũgacura. Anga rwagĩcoka gũkorwo rwĩ kĩguni gĩa kũruta wĩra ona ũrĩkũ? Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatano. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa rũrarĩ rũgima rũtirarutithagio wĩra ona ũrĩkũ. Githĩ rũtingĩkĩaga kũrutĩrwo wĩra makĩria rĩu rũhĩte nĩ mwaki na rũgacura? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Githĩ rũtingĩkĩaga kũrutĩrwo wĩra makĩria rĩu rũhĩte nĩ mwaki na rũgeka atĩa? Na rũgeka atĩa? Rũhonge rũu rĩrĩa rũhĩte nĩ mwaki na rũgacura nĩguo rũrutithagio wĩra mũritũ, na nĩguo wĩra rũngĩheo wĩra mũingĩ. Ta rĩu ũngĩciria ũhoro wa mũthenya wa mũthenya wa Tuesday, ũtangĩhĩa ũcure
ũtangĩcinwo ũringithanio na thahabu ĩrĩa ĩragwo thahabu ĩrĩa njega ĩroragio na mwaki, ũcinwo wega, ũhĩe wega, ũgacĩre wega, ndũngĩrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. We ũcinagwo na maũndũ marĩkũ rĩrĩa wĩ rũgendo-inĩ? Nĩ ũcinagwo nĩ maũndũ ma gũkũiguithia ruo ngoro, ũgacinwo ũkaigua ruo. Ũkĩingĩra mũrango ũrĩa, ona rĩngĩ no ũingĩre ũkĩendaga kwĩhitha andũ matigakuone, no nĩ ũrathiĩ gũtunga, ũgacinwo ngoro ĩno ĩgacinwo ĩgacura, no hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩgacĩrĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũgaikio mwaki-inĩ nĩ andũ aya ũratungata. Bwana asifiwe sana. Ũgaikio mwaki-inĩ nĩo magagũikarĩra thĩ, magakwarĩrĩra, ũgacinwo. Hĩndĩ ũrarĩrĩrwo nĩguo ũreka atĩa? Ũrahena nĩguo ũkũgacĩra. Warũthĩrĩria ũkerwo nona mũtumia ng'ania ũrĩa ũinithagia niwe ũroigire atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ iguku na haha mũgongo. Ũgĩkinya mũciĩ ũkera mũthuri ndĩrerirwo nĩ ndĩ iguku na ha, ndĩrerirwo nĩ ndĩ iguku na ha, nake akĩenda kuona iguku nawe ũkamwehere, mbara ĩkagĩa thĩinĩ wa mũciĩ tondũ wa ũru na ũrũrũ ũrĩa ũragũcina thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku. Mũciĩ ũkaingĩrĩrwo na njĩra nditũ mũno, ũkarigagwo kana nowe ũgũthiĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ kana nĩ mũndũ ũngĩ. Ũkarũgama na ruo ũcinĩtwo, no igũrũ nĩ gũcanjamũka rĩracanjamũka, tondũ ũcio nĩguo tiganu na mũtĩ wa mũthabibũ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya gũcinwo ũcinagwo ũkarorana hamwe. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ya ruo ũiguithagio ruo, ũkaigua nginya ona ũngĩhihinywo matũ no moime mahira, ũkaigua nginya ona ũngĩhihinywo kĩara kĩa mũira no kiume mahira, nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũhiũhire nĩ gũcinwo. Ithuĩ tũtigũcinwo na mĩaki, no nĩ tũgũcinwo na ũrũrũ wa rũrĩmĩ rwa andũ nĩgetha wĩra wa Ngai ũgacĩre. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ kĩgerithagĩria wĩra wa Ngai ruo-inĩ ta mũndũ. Na tareke ngwĩre, tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mũrore wega, mwĩre nĩ njũĩ ndwĩciragia ũrĩa ndĩciragia. Gũtirĩ mũndũ na meciria morĩa. Bwana asifiwe sana. Tarũgamai kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Toka ha Pastor Daniel, toka ha Pastor Lucy. Taroranai. Tera Pastor Lucy Daniel, ni Lucy nĩ njũĩ ndwĩciragia ũrĩa ndĩciragia. Tiga kũmwĩta Lucy rĩriki, mwĩte na taito yake. Nawe Pastor Lucy tera Daniel ũguo. Tanjĩrai atĩrĩrĩ, na andũ aya me gĩkabũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ kĩngĩnyitithania Pastor Daniel na Pastor Lucy? Nĩkĩ kĩngĩmanyitithania nĩgetha mahote gũtungata gatarũ-inĩ kamwe? Angĩkorwo ũyũ ndarĩ na hakiri cia Pastor Lucy rĩ, na Pastor Lucy ndarĩ na hakiri cia Pastor Daniel rĩ, megũtwarana atĩa? Kĩrĩa kĩngĩtũma tũtwarane nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ ona niĩ ndiĩciragia ũrĩa Pastor Monica eciragia, ona ndiĩciragia ũrĩa mũtumia wakwa eciragia. Mwathani arogocwo. Ndahota gũkorwo ndĩciragia. Mwathani arogocwo. Kanitha ũyũ ũinamanĩte kana kanitha ũrũgame, ũguo mũhana mũtireciria ũndũ ũmwe. Mũndũ ũkĩte na njĩra ya meciria make. Gũcinwo gwaku na ruo rwaku nĩ rũrũtũmire warahũke tene ũkeha. No menya rĩrĩ, thĩinĩ waku rĩ, ũhana mũtĩ wa mũthabibũ ũrĩa Ezekieli oririo. Mũtĩ wa mũthabibũ rĩ, wĩkũranĩte na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ nakĩ. Mwathani arogocwo. Toka Pastor Daniel. Wĩkũranĩte na mĩtĩ ĩno ĩngĩ tondũ rĩrĩ, wa mbere uga ameni. Ndarũthĩrĩria matũ maku nĩ injinya. Nĩ matũ manene.
Pastor Lucy toka. Maya ni sinoga ithathatu. Bwana asifiwe sana. Muiguire wa Pastor Daniel na mutaukira wa kiugo niguo tumagakiriria gite-ini kiria. Muiguire wa Pastor Lucy na mutaukira wa kiugo niguo tumagakiriria gite-ini kiria. Mwathani arogocwo. Ugai ameni. Muiguire waku na mutaukira wa kiugo kia Ngai niguo tumagokiririe, no cio niguo muthabibu. Muthabibu ni ukiragiriria. Mwathani arogocwo. No ngicinwo guku mithia-ini wega. Ndie kana ni ni kuri miti yatumaga ciondo. Na miti yo yatumaga ciondo ri yaicuhagio wega igacinwo muthia-ini kana tiguo igatuika kuruthi. Cietagwo closet kana cietagwo atia? Kuruthi cietagwo atia na Githungu? Closet. Mitiri kuruthi cia mitiri no nginya giacinirwo guku muthi na ciatumaga kiondo kiega gukira kuruthi cia cuma. Mwathani arogocwo. No ni muti ugacinwo haha muthi ukahana ta ki? Haiya ukahana ta ki? Ta kuruthi. Ona gitambaya kia mauthi no giatumagwo na mikuheo kana mutimikorereire. Nigetha ugacire ri no nginya ucinwo guku mithia-ini. Tondu we wi muti wa mugo na nigetha ugacire ri no nginya uciarithanio na uhonokio. Naguo uhonokio nigetha ukwamukire ri no nginya ukorwo na matu manene ta ma Daniel. Riu turi mwitaga matu manene tondu ni araigwo ho. Na nigetha ucinwo ri no nginya uhoro ucio uingirire matu. Mwathani arogocwo. Nigetha Pastor Lucy ahie ri no nginya uhoro ucio ugerere matu-ini make. Mwathani arogocwo. Auigue na aunyite. No uhoro ri ukuigua uhoro utukanite. Tondu uciarithanitio na mitiria ingi ya githaka. Ukuigua irumi, ukaigua gucinurwo, ugacoka ugakinya handu ukaigua haleluya. Mutigatangike ngoro ni tondu ni mwihokete Ngai. Mwathani arogocwo. Ukariganirwo ni maundu maria mothe megwikite atia? Megukugitiire hinya, ikarai thi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Muiguire waku wa maundu niguo ugutuma ugie na ngurani na muthabibu na miti iyo ingi. Mwathani arogocwo. Ni ukugia na ngurani na miti iyo ingi na ni ukugia na ngurani na muthabibu wona watuika ona wacura nduracenjia muonere waku wa maundu. Ona riria wi ruo-ini nduracenjia mutungatire waku. Ona riria wi thina-ini nduroima njira-ini cia Ngai. Ona riria wi ruo-ini riria ucurite ni ruo nduracenjia. Iyo niyo ngurani ya muhonoki na mundu utari muhonoki. Mwathani arogocwo. Tori ucio muriganitie ni wanyita we. Bwana asifiwe sana. Ngai atutuite rukuru wa gucinwo. Ngai atutuite rukuru wa guikio mwaki-ini. Na rukururu ni rurabatarania rurutire Jehova Ngai wira. Rukururu ni rurabatarania Ngai arurutire wira uria wagiriire nawe urute wira uria wa Ngai ukwagiriire. Mwathani arogocwo. Tajirai atiriri gatagati-ini ka wira uria uhaririirie kuruta ni uriku? Wihaririirie gucinwo atia nigetha ugacire? Wihaririirie guthomithia atia nigetha ugacire? Wihaririirie kuigua atia nigetha ugacire? Bwana asifiwe sana. Inui ahonokia ingi ti akure. Andu ingi ni ahonoku no ti akure. Understanding ya andu amwe ikoragwo ari murimu. Ku understand mundu ucio ungi ni ta murimu. Bwana asifiwe sana. No roho wa Ngai akoragwo agitumenya na agitutaukwo na akamenya mikire itu na mitaukire itu ya maundu na githomo giake gikoragwo gikihuthu kuringana na mundu na meciria make. Mwathani arogocwo. Muti uyu utaikitio riko nduri wira urarutithagio. Kahinda karia mundu ahonoka ni akoragwo na gikeno muno kio honokio. Na hindi iyo gutiri mbara igukoraga. Ngai ambaga gukuhunia okorwo urari muhutu. Ngai agakuhe nguo cia magarurira meri
ukoimira no waingira training-inĩ ya Ngai hau niho kumenyekaga giki nĩ gĩcinga mũthemba ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũtararutithagio wĩra tondũ ndũrarĩ mũhĩu, no rĩu tondũ nĩ ũhĩte na nĩ ũtuĩkĩte mũndũ mũgima nĩ ũkũrutithio wĩra na nĩ ũgwĩkũrana gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe ya mũgũnda. Nĩ ũgwĩkũrana kwa mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe, harĩ mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe ũmenyeke we wĩ mũthabibũ mũthemba ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Ngai aroreka ũcinwo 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 ũhĩe biũ ũhĩe biũ. Mwathani arogocwo. Ona wenda gũtuĩka makara ũtuĩke, no uma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgwĩkũrana gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Nĩ ũgwĩtiria ruo rũrĩa rũrĩ kuo, nĩ ũgwĩtiria mwaki ũrĩa ũrĩ kuo, nĩ ũgwĩtiria thĩna ũrĩa ũrĩ kuo, tondũ wacinwo ndũrararamĩka, ndũranegena. Wagererio ruo-inĩ ndũraigua thĩna, wagererio kĩeha-inĩ ona ndũramaka. Mwathani arogocwo. Tondũ thiĩte ũgĩcinagwo kahora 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 kahora. Bwana asifiwe sana. Nginya ũkomĩrĩria. He nyamũ ciĩho atumia matũragwo ciĩtagwo ici. Yo nĩ mindira. Nyonaga rĩu twana tũratũrwo nginya tũrĩ twa mĩeri. Gaku nĩ gatũre? No wĩna kana gatũre mindira? Pastor Betty we wĩna mindira. Nĩ ũririkanaga ruo rũrĩa waiguire ũgĩtũrwo? Ndũramenya. Ndũramenya kana nĩ ũraririkana kana ndũraririkana. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo kana karatũrwo mindira-rĩ, ruo rũrĩa kaigua-rĩ rũriganagĩra oha. Rũriganagĩra oha. Rĩu nĩ ikereka rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Icina rĩaku rĩa mbere-rĩ, Mwathani arogocwo, nĩ kuohorwo rũrĩmĩ-inĩ rwa kwĩyũrĩria. Ũkarumwo, ũkerwo kĩũndũ, no kona nĩ waki, ona ũkerutĩra haiya na nĩndetĩkia nĩ ndahonokire. Angĩkorwo ũcio nĩ nyina wa ng'ania, anũra nguo ciakwa rũgiri-inĩ, acico na ndineka atĩa? Ti-itherũ nĩ ndahonoki. We nĩwe wambagĩrĩria kwĩrutĩra ũira. We nĩwe wambagĩrĩria kwĩrutĩra ũira wa ruo rũrĩa waiguire. Atĩ ingĩkirĩrĩria, Ngai akĩnduta gũkirĩrĩria, Ngai akĩnduta kũũmĩrĩria, Ngai akĩnjehereria irumi, Ngai akĩnjehereria mathĩna ma mĩthemba mĩingĩ. Ũguo nĩ ũthiĩte ũkĩhĩaga, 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 na rĩu nĩ ũgimarĩte. Na rĩu wagimara-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ harĩ wĩra ũrĩa ũrehokerwo nĩ Ngai. Naguo wĩra ũrĩa ũrehokerwo nĩ Ngai-rĩ, ũrabatara mũndũ mũgi, mũndũ ũtarĩ na wana, mũndũ ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa ũrimũ, mũndũ ũtarĩ na rũrĩmĩ rwa waganu, mũndũ ũtarĩ na meciria mathũku. Nĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩ andũ meciragia tiga o kũrĩa. Nĩ ũrĩ watũngana na andũ acio? Karĩ o mokire gũkũ atheri. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ gũtirĩ ũndũ mecira tiga o gwĩka atĩa? Haya, nĩ kũrĩ andũ angĩ gũtarĩ ũndũ ũngĩ meciragia tiga ũhoro wa waga. Nĩ kũrĩ andũ angĩ gũtarĩ ũndũ meciragia tiga ũhoro wa kwĩhu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ thomithagio rĩngĩ nĩ mũtumia ũyũ wakwa, akanjĩra mũtumia o wothe wona agĩthiĩ salon gũthondekwo ndathiaga gũthondekwo nĩ tondũ wake, athiagĩra arũme. Ngama katigwo wanjĩrire. Mũtumia o wothe ona wona akĩerũhia ndeerũhagia nĩ tondũ wake, erũhagia nĩ tondũ warũ. Ona wona akĩyongerera na gũkũ ndeyongagĩrĩra nĩ tondũ wake, eyongagĩrĩra nĩ tondũ warũ. Ithuĩ nĩ tũkuma lebo-inĩ ya gũtungata andũ tũingĩre lebo-inĩ ya gũkenia Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkuma lebo-inĩ ya gwĩthakaria nĩ tondũ wa andũ, tume lebo-inĩ ya gwĩthakaria nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ, tũcinwo tũhĩe, tũmenye tũrethakaria nĩ tondũ wa Kristo. Mũndũ mũgima, mũndũ ũcinĩtwo nĩ wĩra ũyũ, haleluya, ndamakagio nĩ indo ici cia thĩ.
no mũndũ ũtarĩ ũragimara akuonaga akoiga he gĩkĩ nĩ kĩnyũmba nawe gĩtirakũma tondũ nĩ wacinirwo ũkĩmenya nyũmba ici nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa ũkĩmenya ngari ici nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa indo ici ciothe nĩ cia gũkũ thĩ kĩrĩa ũrabatara ũracinwo nĩ tondũ wa muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ kĩ? Atareke tũtwarie nyamũ rĩ, nyamũ nĩ ĩciragia no harĩ maũndũ ĩtakũranaga tondũ nyamũ menye nĩ ĩciragia rĩ ĩmenyaga nũ ĩmenyaga atĩa ithaa rĩa gũkamwo okorwo nĩ ng'ombe githĩ ti meciria ĩmenyaga atĩa ithaa rĩa gwĩkĩrĩrwo irio mũharatĩ githĩ ti meciria. Bwana asifiwe sana. Ngũrani ya mũndũ na nyamũ nĩ gũkũrana maũndũ. Nyamũ ndĩkũranaga kwĩ irio na gũta, nyamũ ndĩkũranaga gwĩ thĩna na kĩ, no mũndũ nĩ abatiĩ nĩ gũkũrana amenye ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ihinda rĩa gũturwo, nĩ ihinda rĩa gũcinwo, nĩgetha tumĩre mwena ũrĩa ũngĩ tũrĩ agima na tũrute mbeũ njega ĩgũkenia Ngai. Angĩkorwo kuruthi ya mũtĩ nĩ ithondekaga kĩondo na gĩgathakara rĩ, ona ithuĩ twacinwo mĩthia-inĩ rĩ nĩ tũgũtuma kĩndũ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai na nĩ tũgũthondeka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Mwathani arogocwo. Ngoro ya Moridekai nĩ Ngai yendete na nĩ Ngai yainamagĩrĩra no ti Hamani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndekaga ũndũ akenie mũ. Angĩkorwo reka ũndũ ũkenie mũndũ rekia maũndũ macio. Angĩkorwo reka ũndũ ũkenie gĩthirĩ kwanja ũyũ ndakĩonaga. Angĩkorwo reka ũndũ ũkenie Recho menya ndaro. Okorwo reka ũndũ ũkenie Pastor Monica kana Pastor Lucy matiro. No ũracinwo nĩgetha ũkenie Ngai. Ũkũrĩkanĩte gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgatuo mũtĩ mwega wa mũthabibũ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua wei. Ndũgeke ũndũ ũkenie andũ. Tera Pastor Monica ndũgathiĩ salon atĩ nĩgetha Pastor Daniel yone. Nĩkĩ mũtaraka ũramwĩtigĩra? Bwana asifiwe sana. Kĩrai Pastor Lucy nĩwe ũtarĩ na ritho rĩũru. Pastor Lucy ndũgathiĩ salon nĩgetha Pastor Daniel yone. Ũrathiĩ salon ũthondekwo mũtwe waku ũkagocithie Nga. No ti nĩgetha atĩ andũ matigwo mamake. Ihinda rĩa kũmakia andũ nĩ ithi. Ihinda rĩa gũtambũrwo nĩ ithi. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ na nĩ heaga mũtumia ũyũ wakwa rũgano ndĩ kwa IPCA tũrĩ anake anyinyi. We twetagwo crusade tondũ ndetagwo crusade nene mũno. Rĩu nĩ tondũ wa kaplaidi karĩa. No nginya ũgĩthiĩ kũhunjia make sure nĩ waturia iru kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Nĩgetha andũ moige atĩrĩ arahunjirie arakoma nginya kĩ kĩgongona-inĩ. Na gũtiahonokagwo hĩndĩ ĩyo wakoma kĩgongona-inĩ tondũ nĩ werĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũrenda andũ mone kĩhunjio gĩaku rĩ gũtiahonokagwo nginya nĩ kĩhĩ. Gwaikaraga kũrĩ o kũmũ no ũgatua tikũ. No rĩrĩa werekereria Roho Mũtheru wa Ngai wacinwo wahĩa na warũgama ona ũtetanĩte altar call ũgakora andũ nĩ moka kũhonoka. Mwathani arogocwo. Kwĩ mathiko mamwe ndathire itũra rĩa Gathaithi kũndũ gwĩtagwo Waratho na kũrĩa kũraihu mũno. Na mathiko macio nĩmo ndahunjirie gũkĩhonoka andũ aingĩ mũno andũ 77. No rĩrĩ ndagaga gũturia maru tondũ hatiarĩ handũ ha gũturĩ. Haiyai tondũ hatiarĩ handũ ha gwĩka atĩa. No ndarĩ o rebo-inĩ ĩrĩkũ. Ngai agĩũka akĩngũrana anga ndaga gũturia maru mathabahu-inĩ andũ nĩ marahono. No ndaturia kũraikara gwĩkũ. Tondũ kwĩ hĩndĩ Saitani arekagĩrĩria roho wa mwĩtĩo nginya na harĩ mũndũ ona rĩrĩa ũratungata. No tangĩcinwo ũndũ ũcio thire ũkwehere ndũngĩgocithia Ngai. Ndũngĩtuĩka mũthabibũ ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ ndirikanaga rĩmwe twetĩtwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wĩtagwo Kahũnĩra. Na kũu nĩkuo kwaihũraga andũ mũno. Na tondũ nĩ ndagĩtĩtwo ndĩ mũhunjia rĩ nginya ona ndarũgamaga ũũ. Nĩ niĩ metereire. Nĩ mekũnjĩtĩ.
Alafu ule aria mara prepare altar nduraigua ndumaroi ndikane turanyitanira nduraigua ndumareka atia tondu hena spirit ya mwitio etari iracinwo na wanduri ni magwetereire na riu ni ihinda ria gukiamukira ndungata ya Ngai Bishop hindi wangadia ri Bishop Pastor John Githire Ding'ori bas ginya walking style ikakuwa niyo ni njamba twakina gatano ya njamba tondu ni we wetere no nduramenya uthamaki ti uguo. Bwana asifiwe sana. Uthamaki ni wako wenyi mwitio ucio ngigacinwo uthire nigetha utungata ugacire ri yari obara ona ni urabatara gucinwo kamwitio geke atia gathire na gathire biu. Mwathani arogocwo nigetha ukurikane mite-ini iri ingi. Ona muthi taru ni hari mutungatiri umwe uhuragira ri bururi wa UK na ni turariti uhoro wake na mutungatiri ungi wi Githunguri akijira ningenaga ni Ngai tondu uria akunyihirie na riria wetikirire kunyihio ni Ngai nginya gakuo ga kugarurira ni wahe hindi yo tenyihagia ri. Bwana asifiwe sana. Na niwe wetereirwo njukua-ini ri ona mihumbire gutia njikani understand undu ucio no wetikira gucinwo ni ugwikurana na mitiri ingi ya githaka. Mwitio niguo uninaga andu kwaga kunyiha nikuo kuguithagia wira wa Ngai. Mwathani arogocwo ni turanyitanira. Mwathani arogocwo toiga Ngai ndeithia na undute ariwe uhe kunyiha na uhe gwathika no reke hie wega nigetha ngugocithie thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tureke tuthome kamuraini ga gatandatu thiini wa Ezekiel 15 laini ya gatandatu. Tondu ucio Mwathani Jehova oigite u o ta uria nguranite muthabibu ucio na miti iria ingi yakiriti ngautua ruku rwa gucinwo na mwakiri uguo noguo ngeka andu aria maturaga Jerusalemu. Ngai ni agukuranite na agagutua muthabibu uria mwega. Mwathani arogocwo. Ira Ngai ambararia guoko gwaku kuorio uikarite thi wire Ngai ni thengio ni tondu ni unguranite gatagati-ini ka miti iri ingi no kandua muti wa gutiithio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ngai ndukareke nyumirwo ni uthio waku, ndukareke nyumirwo ni uthio waku. Ndua muthabibu uria mwega, ndua muthabibu uria mwega njira-ini ciakwa ciothe. Reke ndikurane gatagati-ini ka miti iri ingi. Ni njetereire guturwo niwe, ni njetereire kuhariririo niwe. Unjehererie roho wa mwitio, unjehererie roho wa mwigano nigetha unjinie ariwe, undute ariwe, uhariririe ariwe, nduike wa gukuranika gatagati-ini ka miti-ini iri ingi. Ngai ni ngukugocithia, Ngai ni ngugutiithia na ni menyete we niwe Ngai, ni menyete we niwe Ngai. Ni ngoigua mugambo waku, ni ngoigua kiugo giaku na ni ngwitikira gucinwo niwe, ni ngwitikira kurutwo niwe, ni ngwitikira kwambarario niwe ni tondu nducenjagia kana ukagaruruka. Njehererie roho wa mwitio, njehererie roho wa waganu, njehererie roho wa gikuo, njehererie roho wa wara, roho wothe wa uhinga unjehererie Ngai tondu niwe unjinite mithia eri na ni nguruta kindu kiega utungata-ini waku. Ngai ungienda ri thengeria uru wothe, thengeria mbara ciothe, thengeria uhuthu wothe, uhande wega kiugo-ini giaku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio
na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Uga ameni. Tareke tuingire thiini wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtũma ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũũma. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ, waganu nĩguo ũratũma ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũmaraya nĩguo ũratũma ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Waganu nĩguo ũratũma ũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũngĩrĩ kũraihu nĩ waganu ũratũma ũmĩrwo nĩ ũthiũ. Mwathani arogocwo. Waganu nĩguo, na mũndũ nĩoĩ waganu wake. Bwana asifiwe sana. Githĩ ta rĩu ndwĩyũĩ? Haleluya. Githĩ ndwĩyũĩ? Ikamũteyũĩ andũ a Ngai. Ndĩmwĩre ũrĩa mũtariĩ. Ũguo mũtariĩ nĩguo mũha. Waganu nĩguo tũmaga mũndũ omĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ndũkareke ũthiũ wa Ngai ũkũmĩre nĩ tondũ wa waganu. Ndũkareke ũthiũ wa Ngai ũkũmĩre nĩ tondũ wa mehia. Ngai ndekũreka ũthiũ wake ũkũmĩre wakorwo ũrĩ ũthingu-inĩ na ũrĩ ũtheru-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũtũma ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũũma. Wageria kũhoyo na ndũraigu. Wageria kũhoyo na ndũreka atĩa? Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ ũngĩaga gwathĩkĩra Ngai rĩ, Ngai ndatwaranaga hamwe nawe. Kwĩ hĩndĩ ona niĩ ndaregire gwathĩkĩra Ngai. Twaheo rĩtwa rĩrĩ rĩa Theophilus. Na nĩ ndĩmwĩrĩte maingĩ, ngĩciria nĩ rĩa kũgĩra mũcere TZ na mboco cia TZ. Na ngaruta bronchua, ngoiga nĩ supplier Theophilus Suppliers. Ngĩona biacara ya cereal ndĩnanyita. Ngĩciria nĩ ngũgĩra itenge kũrĩa Mombasa, kũndũ gũgwĩtwo Uganda. Ngĩkĩandĩka Theophilus Fashion and Design. Tũkari tũu tuothe ndĩrĩona tu ndĩtũigĩte wega tũrĩ twa ũira. Kabiacara gagoka rĩngĩ ũigĩrĩte ta kamirioni kamwe ũguo gakora nĩgeka atĩa? Nĩgeka atĩa? Ngoragia atĩrĩrĩ, Ngai na nĩwe ũraheire rĩtwa rĩrĩ. Nĩkĩ kĩratũma biacara yakwa ndĩrarũgama? Tondũ ndiahetwo ũgĩ wa gũkũrana. Ndiacinĩtwo ngahĩa ngamenya rĩtwa ti rĩa biacara. Rĩtwa ti rĩa supplies, sijui what, fashion and design. Tondũ ndendete mũno ũhoro wa kwendia material kũrĩa Ngara Nyayo market. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũmaga ũthiũ wake ũmĩre andũ nĩ tondũ wa mawaganu. Ũguo rĩrĩa wombĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, menya nĩ waganu waku. Rĩrĩa wombĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, menya nĩ ũhinga waku. Rĩrĩa wombĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, menya nĩ maheni ma. Bwana asifiwe sana. Kahau mũtaroiga ameni. Ũguo wombĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai ũkamba gwĩcokera, nĩ atĩ ahĩtanĩtie na Ngai. Nĩ atĩ anjĩkĩte ũkarakaria Ngai. Nĩkĩ kĩratũma ihoya rĩakwa rĩtiraiguo? Nĩkĩ kĩratũma nyambatĩrĩte nĩ gũcoka ndĩracoka thĩ? Ngai witũ akũrutaga riri-inĩ ũyũ, agagũtwara riri-inĩ ũrĩa ũngĩ. No ngai cia waganu igũcokagia na thutha na thutha na thutha, ũgacoka nginya harĩa wa mbere. No Ngai witũ nĩ gũkũria ekaga atĩa? Ngai witũ nĩ gũkũria ekaga atĩa? Ngai witũ nĩ gũkũria akũragia. Maguta marĩa Ngai witũ atũnete nĩ magũkũria, ti magũcokia na thutha. Na waingĩra waganu-inĩ ũkomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kiugo kĩa Ngai twamba twakĩmathia, maũndũ marĩa mothe twĩriragĩria nĩ tũkũmona. Mwathani arogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa twanaruta, nĩguo ngwendaga kuuga. Twanaruta mawĩra tũgĩciria nĩ Ngai tũragocithia. Twanaruta mawĩra tũgĩciria nĩ Ngai tũratĩithia. No tũgakoraga wĩra ũrĩa tũraruta nĩ wĩra wa tũhũ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre, no ti ũkũmĩre. Ndũkomĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ũthiũ wa Ngai ũkwarĩre. Mũciĩ-inĩ waku, mĩkĩre-inĩ yaku ya maũndũ, no wona wagana, ũthiũ wa Ngai nĩ gũkũmĩra ũgũkũme. Tero ũcio mũriganĩtie tiga gũcũnga we. Tondũ ta hau nĩho andũ aingĩ macũngaga, tondũ matirenda kwĩrwo ũrĩa kũrĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ B, ona harĩa makeruta mwaki-inĩ rĩ, mwaki ũcio ndũrĩ hingo ũtakamarĩa ũmanine biũ.
na inyuĩ nĩ mũkamenya atĩ nĩ niĩ Jehova hĩndĩ ĩrĩa ngatũma ũthiũ wakwa ũmomĩre o kũũma. Uga Ngai ndeithia, uga Ngai ndeithia, ndikaninwo nĩ mwaki waku, ndikarĩo nĩ mwaki waku. Ngai ndeithia na ũhe kũmenya na gũtaũkwo atĩ rĩrĩa ndĩ waganu-inĩ ũthiũ waku nĩguo ũnyũmagĩra. Mwathani arogocwo. Andũ a Ngai nĩ makũraga. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ona kuma rĩrĩa ũgĩũka Theophilus rĩ, warĩ mũhunyũku haha. Mwĩre warĩ mũhunyũku haha, ndũĩ no ndĩrakuona, no rĩu rĩ wĩna riri wa Ngai, wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna thayũ wa Ngai. Ũguo Ngai nĩ egũgũkũria, Ngai nĩ egũgũtwara level-inĩ ĩyo ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mwanake twarutaga wĩra nake cooperative, na nĩ heaga Reverend Lecho ũhoro wake. Ndacenjagia kĩratũ, ndacenjagia shati, ona ndacenjagia mũbuto. Nandĩkĩtwo ta office messenger. Na nĩ okĩtio gũkũ kanitha-inĩ. Rĩmwe kambuni nĩ ithiaga ĩkagĩa na mũcukacuko, gũgĩtuĩka kwĩna retrenchment. Twarĩ ndũgũ mũno. Mũthenya mwa mĩthenya ngĩmũria atĩrĩrĩ, ng'ania biũ na nĩ ũrĩhagwo na wĩ mũcara mũnene rĩ, wagaga kũgũra kamũbuto kangĩ nĩkĩ? Tondũ niĩ ndiarĩ thĩna ona kuoya rũni rwa mirioni ngagũre nguo, na ndiatondoiraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndaruoyaga ngathiĩ Njirisi ngarũgama thuti ĩrĩa na ndiarĩ thĩna, na andũ manjũĩ atĩa, ona nderagwo ndingĩteithĩka tondũ mbeca ciakwa nĩ cia nguo kamamu mama. No ngĩmera niĩ no mũgoka ndĩmũigĩrĩre moko mũhonoke, tondũ Ngai wakwa nĩ ũtheri na nĩ ũtheru, na ndingĩamba kwaria ũndũ ũngĩ itambĩte gwĩthakaria ndĩ thakarĩ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra mũthenya ũmwe wa mĩthenya, nĩ ngũkuonia kũrĩa ndwaraga mbeca ciakwa, na tondũ ngoro yakwa nĩ ikwendete ta mũndũ wa Ngai, nĩ ngũkũhithũrĩria hitho. Akĩnjĩra mũthenya mũna rĩ, Saturday tondũ tũtiagĩthiaga wĩra rĩ, tũgatũngana handũ hana. Kambuni yothe rĩ, gũtirĩ mũndũ wamwendete, ona gũtirĩ mũndũ wamũheaga gacai. Nĩ niĩ ndathanaga kũringana na department ĩrĩa ndarĩ, ĩkĩrĩrai mũndũ ũrĩa cai. Nĩ abatiĩ kũnyua cai ta staff arĩa angĩ, tondũ eragwo gĩko, ndeciragia ti mũndũ mwega. Njikana ona mũndũ rejectagwo kambuni-inĩ yothe. Akĩnjĩra tũtũngane harĩa Kasarani police post borithi. Niĩ ngĩgĩthiĩ, akĩnyita guoko, akĩnjĩra ndenda gũteithia ta mwana wakwa, tondũ akĩrĩ o mũkũrũ kũngĩra, na tondũ nĩ ũnjĩkaga wega wabici ĩyo ndũnjĩkaga matharaũ, na ndũrĩ wathinĩkania, na ndũnyararaga andũ arĩa angĩ makĩnyarara, nĩ ngũkũhingũra maitho ngwĩre kambuni ĩno ti ya baba guo na ti ya maitũ guo, nĩ ĩrabatara wĩba. Andwarire harĩa Seasons, tũgĩtara plot ya mbere 1 2 3 4, akĩnjĩra ĩno nĩ yakwa na nĩ kũingĩrwo ĩraingĩrwo, ũka. Akĩndwara kũrĩa mũrĩmo wa Mwĩki, o tũima Mwĩki kabetero-inĩ rĩ, tũkĩingaingĩra, gaka nĩ hĩndĩ ndĩrarĩkirie, kena ngoroba 1 2 3 4. Ngĩmwĩra kababa wanyu arĩ mũtongu atĩa? Akĩnjĩra niĩ ona ndiakorire ba. Hakiri icio nyonekaga ndirĩ kũrĩa kambuni-inĩ rĩ, ndonire kũringana na gĩtĩ kĩrĩa hetwo kambuni-inĩ ĩyo, ndethamba nĩ ngũingatwo, ndekĩra gacati kega nĩ ngũingatwo, ngĩmenya nyambe njakĩre bamĩrĩ yakwa. Rĩu rĩ, andũ othe rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũgwĩkwo retrenchment, andũ othe magĩtheka maigua nĩ abutwo, makĩmwĩra we wathiĩ gũkua we nĩ waku nĩ weka atĩa? Hwaĩ-inĩ ũcio rĩ,
akoretwo imite kwa buco kugura ngari njeru akijira githe matiga ni ngukua ni ndiramenyete ni ndirabutwo ni ndiramenyete ndireka atia ni ndiragura lori ya guitaga material miako-ini ya umuthi uyu akoragwo billionaire mwathani arogocwo akijira ndakuonia i nigetha riri ukire ndugetikire kuganwo ni andu ndugetikire kugocwo ni andu itikira kugocwo ni Ngai. Ngai agucine ariwe mwathani arogocwo tondu wambarario ni andu ni weka atia watugirio ni andu ni weka atia na nima ni athuirwo ni andu ngimuria na riu plot ici cionekaga atia mwathani arogocwo ngiona ni mundu mwega wa advice no ukimurora ri nguo hati no hakiri ni ha ndukana make ni kunyararwo ni uguo wihumbite kana ni uguo uikaraga hakiri wina ki na tigukiga wi muki tigukiga wi mukigu no ngicinwo ni Ngai uthio wa Ngai ndungikumira uthio wa Ngai ni gukwarira ugukwarira ukumurikire wega na ndukananyarare mundu akinduta kwaga kuhuthia kwaga kuira kiria maitho meka atia mona mwathani arogocwo Ngai ni akugerageria moko-ini ma andu aingi urio training Ngai ni akugerageria moko ma andu aingi urio githomo-ini kuma hau ndacokire ngitwarwo hari mundu ungi warutaga wira na kambuni o imwe iria cia guku nene muno tukigia ndugu agereire thina-ini tukihoya na nĩ twĩrĩgĩte kũmiti nake na Reverend Lecho hĩndĩ ya harambĩ ya mũthuri Lucy ngĩmwĩra mũthuri ũyũ nĩ ndakũheaga ũhoro wake rĩu rĩ aikaraga Runda nyũmba thaka mũno nene mũno ikomeire ĩka ĩmwe rĩu we ũgĩte ndũgũ na mũndũ ta ũcio rĩ ũngĩka atĩa thitio ikaragwo gĩtĩaga na ndabataraga kari ga gũthiĩ kũhunjia handũ rĩ nĩ aheaga gakari alafu ni gakari gathaka ti ta iria ndaheo ni my cousin Pijoti cio ni ngari irehererwo hora nginya ni thiga githe nduona mundu ucio ni mundu murathime rimwe ri tugitwo harambi ngithi ngimwira riu ri hena mutumia i urageire na thina i na ni arenda tuthie harambi na ndirona ngwite ta mugeni wakwa wa gitio akijira ni ngoka na ndukanatindio kimera ningo harambe biru yendekanaga ya 560 okire nacio ciothe kahora agiikia kiondo-ini na akiinuka nina ndinde na ngiri ithano Pastor John Githire ngiri ithano karoheni chua na kuri waruta 500 ma 600 na horirwo ki ucio nake agakuruta githomo gia ukanyihanyiha uguo gucinwo tugithia tugicinagwo na njira cia mithemba mwathani arogocwo MC akinjita mundu ucio woka ri ni muici aruta ciothe iria harambe kwenda na we hao kiruta ngiri ithano ndorareka andu meke atia ni kwenda kuhurirwo ki roho wa mwitio no nginya ucinwo ni Ngai mwathani arogocwo Ngai agakugereria kundu kuri andu moi kunyiha ni taki Ngai agakugereria kundu kuri andu moi kwambararia Ngai na thiri Ngai agakugereria kundu kuri andu manyararagwo ni tondu wa kwaga kwihumba wega no mena maundu manene gukira nguo iriku Bwana asifiwe sana itikira kurutwo ni Ngai ira ucio muriganiti itikira kurutwo ni Ngai itikira kurutwo ni Ngai Bwana asifiwe sana Leu thina ugiukagira haha ukaiguika te he mundu mendugu na Pastor John ye aretirwo harambe aroka araruta ngiri ciothe 500 ma 60 iria irendekanaga andu meguka marorete na ki na kuri we nigetha manyitithanie na mundu uriku na ngimena roho moru wa umaraya nigetha mamuri athi no ni mwikirire ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru ni mwikirire ruirigo rwa thakame ya Yesu Kristo mbeca citu ti cia guitangika na umaraya mbeca citu cia guitangwo ni waganu ni njikirire ruirigo rwa mwaki wa roho mutheru utonga waku ti wa kuhurunjwo ni andu aria aganu tero cio muriganiti uguo utonga waku ti wa kuhurunjwo ni andu aria aganu ni wa kugocithia
nĩ wa kũgocithia Ngai. Mwathani arogocwo. Nawe nĩ wĩtĩkĩre gwĩka atĩa? Gũcinwo, kũhihinywo nĩgetha ũhũthĩke ũrĩa Ngai arenda. Mwathani arogocwo. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkie kamũra-inĩ ga kanana. Naguo bũrũri nĩ ngatũma wanangĩke nĩ ũndũ nĩ mehĩtie makagarara watho wakwa. Ũguo nĩguo Jehova oigĩte. Toiga thutha wakwa. Naguo bũrũri nĩ ngatũma wanangĩke nĩ ũndũ nĩ mehĩtie makagarara watho wakwa. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Bũrũri ũkĩanangwo, tathikĩrĩria wega, bũrũri ũkĩanangwo, Ngai ũyũ ũgũcinĩte ũgacinĩka, Ngai ũyũ ũgũtarĩte ũgatarĩka, ndereka we wanangwo, ndereka we ũthirĩre bũrũri-inĩ ũcio, tondũ nĩ ũcinĩtwo, tondũ nĩ ũharĩrĩirio, tondũ nĩ ũharĩrĩkĩte wega na nĩ ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũru ũkĩoneka thĩ, ũru ũkĩoneka thĩ, ũru ũcio we ndwĩkũnyita, tondũ nĩ Ngai ũrakũgitĩ na nĩ Ngai ũreka atĩa? Ũrakũrũĩrĩra, nĩ Ngai ũrakũhotanĩra, nĩ Ngai ũkũiguĩrĩire tha na nĩ Ngai ũratwarana hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Rũgamai na igũrũ kanitha, ambararia moko maku na igũrũ, wĩre Ngai, bũrũri ũkĩanangwo ndikwenda ũnyanange. Ũru ũkĩrekererio thĩ, Ngai ndagũthaitha ũhithe, nĩ ngũrutĩka, nĩ ngũthoma wega na nĩ ngũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Tumũra kanua gaku, wĩre Ngai, ũru ũkĩrekererio thĩ, Ngai ndagũthaitha ũhithe. Mbara ikĩerekerio mũhuro wa riũa, Ngai ndagũthaitha ũthare. Nĩ njũĩ wanaheo chance cia kũgocithia Ngai, ũkanyararithia Ngai. Wanaheo ihinda rĩa kwambararithia Ngai, ũgathũkangia maguta ma Ngai, no kananga maguta ma Ngai. Wanananga andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, wanahũthĩra maguta ma Ngai ũru. Ĩra Ngai agũteithie na akũgarũre na akũhe hinya na ũhoti wa kũhota kũrũgama njĩra-inĩ ciake. Ngai nĩ akũhithe, bũrũri ũkĩanangwo, Ngai nĩ akũhithe. Thĩ ĩno ĩkĩanangwo, Ngai nĩ akũhithe. Thĩ ĩno ĩkĩerekerwo, Ngai akũhithe hamwe na nyũmba yaku. Na toguo Ngai ahonokirie Loti, toguo Ngai ahonokirie Nuhu, toguo Ngai anahonokia andũ ake, onawe Ngai akũhonokie. Waya gũkorwo thĩna ũrĩa ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũru ũrĩa wahandire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ ruo rũrĩa wagerithĩirie andũ a Ngai, nĩ ũici ũrĩa waiyire kĩgongona kĩa Ngai, kana ũkĩiya mũndũ wa Ngai mũitĩrĩrie maguta. Ngai arogũkania, Ngai arogũkũra, tondũ ruo rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo nĩ ruo rwa mbeũ wahandire wĩra-inĩ wa Ngai ũkĩmĩhanda ũrĩa ĩtatariĩ. Ngai arokũiguĩrĩra tha, Ngai arotũruta, Ngai arotũthomithia, Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Wega wa Ngai witũ ũrotũigana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru ũkĩerekera itũũra, Ngai arokũhitha. Ũru ũkĩerekera itũũra, Ngai arokũthara hamwe na nyũmba yaku. Ngai arokũgitĩra, Ngai arokũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We nĩ wĩkũranĩte na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgatuĩka mũthabibũ ũrĩa mwega. Nĩ wĩkũranĩte honge-inĩ ciaguo ũgatuĩka mũthabibũ ũrĩa ũrĩ na maciaro mega. Mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgĩcehwo na ĩkĩanangwo, we wĩ mũthabibũ ũtekwanangwo, we wĩ mũthabibũ ũtegũthũkangio. Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Ciana ciaku Ngai arociririkana, mũthuri waku Ngai aromũririkana, ũtũũro waku Ngai aroũririkana, mũikarĩre waku Ngai aroũririkana, tondũ ndũrĩ mbeũ ũhandĩte njũru, nĩ kũrutwo ũrarutwo. Na nĩ wĩkũranĩte na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ya mũgũnda, nĩ wĩkũranĩte na mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ ũgatuo mũthabibũ mũthemba ũrĩa mwega. Ambararia moko maku na igũrũ uge thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ thengio nĩ kũndua mũthabibũ ũrĩa mwega. Uga na hinya, nĩ thengio nĩ kũndua mũthabibũ ũrĩa mwega. Nĩ ngũtũũra ngũtĩithĩtie na ndũre ngwambararithĩtie, kũrĩa ndanehia ndekera, ndanaiya kĩgongona-inĩ, ndanahenania kĩgongona-inĩ, ndanarĩa indo cia kĩgongona na njĩra ĩtagĩrĩire, ndanaganĩra kĩgongona-inĩ.
ndanagana na andũ a kĩgongona, no Ngai ndekera, Ngai thambia there, ũndue mũthabibũ ũrĩa mwega, to nĩ ũroka gũceha, ndikae gũcehwo. Reke nduĩke mũndũ wĩkũranĩte gatagatĩ-inĩ ka mũhuro wa riũa, gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ gĩa thĩ, nduĩke mũndũ wĩkũranĩte, nduĩke mũndũ wa gũgũtĩithia, nduĩke mũndũ wa gũkwambararithia, nduĩke mũndũ wa gũkũgocithia, tondũ nĩ ndutĩtwo na ngarutĩka, nĩ njinĩtwo na ngacinĩka, nĩ ngereire ruo-inĩ na ngatorania, nĩ ngereire thĩra-inĩ na ngatorania. Ngai nĩ ndakwambararia, Ngai nĩ ndakũgoca, ndagũkaĩra ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo. Ngai tuĩka wa kũnjĩtĩka, ndagũthaitha ruo-inĩ rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo. Ngai tuĩka wa gũthaithĩka, ndagwĩta njĩtĩka, ndaringaringa mũrango gwaku hingũrĩra, ndamathia kiugo gĩaku tũma ndĩkĩone, nĩ tondũ we nĩwe mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ndamenya atĩ nĩ mbatie nĩ gwĩkũrana gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa angĩ, nĩ mbatie nĩ gwĩkũrana gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ngai ndeithia na ũhotithie kũgĩa na maciaro mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndeithia na ũhotanĩre nĩgetha ndũgame ta ũrĩa mũthabibũ ũrũgamaga, ũkarũgama na ndibei yaguo. Kũrĩ riũa na kũrĩ mbura, mũthabibũ ndũinainaga. Kũrĩ rũhuho, kũrĩ rũcicio, mũthabibũ ndũinainaga. Ona niĩ ndikũinaina, ona niĩ ndigũtebeba, na ndibei yakwa ndikũmĩananga na ndikũmĩnengera kũrĩ ndũrĩrĩ, ndikũmĩnengera na kũrĩ ndũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndibei yakwa nĩ ya gũkũgocithia. Ndagũthaitha mũrĩithi mwega, ndũkareke ũthiũ waku ũnyũmĩre, ndũkareke ũthiũ waku ũnyũmĩre. Ndagũthaitha Jesũ kĩgongona gĩtheru, ndũkareke ũthiũ waku ũnyũmĩre. Nĩ ndiganĩte na mehia na waganu, ndũkareke ũthiũ waku ũnyũmĩre. Na warĩa mehithaga magathugundĩra ũru, Ngai ihonokia maitho-inĩ mao na moko-inĩ mao. Ndũkareke ngerere moko-inĩ ma andũ arĩa ageri ngero, ndũkareke nyitwo nĩ moko marĩa moraganaga, ona tũnua tũrĩa tũthugundaga ũru, tondũ nĩ ndekũrana na ndamenya niĩ ndĩ mũthabibũ ũrĩa mwega, na nĩ ngwĩkũrana nĩgetha menyagĩrĩrwo nĩ Ngai, nĩgetha ndeithagio nĩ Ngai, nĩgetha ndwaranage na Ngai, nĩgetha ngitagĩrwo nĩ Ngai mĩtino-inĩ yothe, ũgwati-inĩ wothe, maruo-inĩ mothe, ndeithagio nĩ Ngai. Ndetigithũkania na mĩtino yothe, ndetigithũkania na mĩkosi yothe, na ndetigithũkania na ikuũ cia ndaimono iria ithugundagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ikuũ icio niĩ itikũnyona, niĩ ndĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, guoko kwa ũgitĩri, guoko kwa ũmenyereri, guoko kũrũi mbara, guoko gũtatoragio nĩ mbara ona ĩrĩkũ. Ngai ngitĩra, Ngai ndũĩrĩra, Ngai hotanĩra, Ngai njiguĩrĩra tha. Ndũkareke ũthiũ waku ũnyũmĩre, ndũkareke ũthiũ waku ũnyũmĩre. Nĩ ndĩtigithũkanĩtie na mehia, nĩ ndĩtigithũkanĩtie na mawaganu, na ngatuĩka mũthabibũ mwega wĩkũranĩte harĩ mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ. Ngai ndeithia na ũndirikane. Ambararia moko maku wega,
uge Ngai ndeithia na undirikane he kunyiha muno weherie rurimi rwakwa ciugo itagiriire na weherie ciugo cia urathoni rurimi-ini rwakwa weherie ciugo cia irumi rurimi-ini rwakwa weherie roho wa mwitio thiini wakwa tondu we Ngai witu wi mwinyihia ndwirira na uhotanire gitira Mwathani ndetia security njega iria yumaga guoko-ini gwaku kwa hotani ina ngire na igitire na undeithie mithire-ini yakwa nani no ngwirithie mithire-ini yakwa ni ngumbura thi ino yothe na njuge Jesu ni Mwathani njuge Jesu ni Mũrũ wa Ngai itegwitigira tondu ni ndekurana na ndamenya nie ni nie thuritwo gatagati-ini ka miti ya migunda gatagati-ini ka miti-ini iri ingi nie ni nie thuritwo na ngamurwo ndeiga guoko-ini gwaku Ngai thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru uga amen uga ndi mũrathime na ndikumirwo ni uthio wa Ngai tondu ndatigana na mehia tondu ndatigana na mawaganu thiini wa ritwa ria Jesu haleluya ira ucio muriganitie ni wohorwo na wi muririkane na mahoya-ini maya ukuma wi muhiu wega na witaukitwo na wimenyete ihoya ngukuhoya ni ndugatongorio ni mwiri tongorio ni Roho Mutheru Ithe witu uri iguru Theophilus TV. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thiini wa Akorinitho wa keri 4 muraini wa gatandatu ikauga atiriri Ngai uria oigire utheri ni uthere ndumaini nowe watumire utheri wake uthere ngoro-ini citu niguo utume tumenye riri wa Ngai o riri uria ukengete uthio-ini wa Jesu Kristo. Na nikio riu kanitha mutheru wa Theophilus Church Njathaini ni urakuria na gitio kinene ugetikira kunyitanira hamwe na ithui thiini wa mahoya ma o mweri tariki 3 mweri wa Disemba. Ndarekererio tungata ndohora kiria kiohe thiini wanyu ni ndohora ni ukanyitanira na ithui tukihoya Ithe witu ni undu wa kiheo giake kiria kinene muno kuri ithui kia Jesu muthamaki wa thayu. Ni ndaguthathaia uri haku atheru ni ndaguthathaia uri gita-ini giaku githeru
ndaguthathaia muthamaki uretha muthamakire waku ni mutheru. Ngai ndirikana hatĩka-inĩ ĩno ndĩ nayo ndĩ thĩinĩ wayo, ũngĩgakorwo ũteng'eretio nĩ mathirĩ, Jehova Ngai arokũririkana. Ũngĩgakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya mĩrimũ, Jehova Ngai arokũhatũra na akũhonie. Oroho tũhoe nĩguo thayũ wa Ngai ũthamake thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Ruo rwao nĩ ndarũthengia, mĩnoga yao nĩ ndamahũmũra, cioho ciao ndatuanga nyeroro ciothe cia ndaimono, ndatuanga mĩhĩndo yothe ya ndaimono, ihumo-inĩ ciao kũrĩa manyũrũrĩirio ndaria kĩrathimo, angĩ nĩ mahurunjĩte indo ciao Mwathani, macokerie indo ciao. Ndekera tu he kanya kangĩ ga gũtungata kĩgongona-inĩ, ndehera athuri, ndehera atumia, ndehera anake, ndehera airĩtu, ndehera twana twa tũi na twana twa tũirĩtu, nĩ ngũtungata ngĩteithio nĩ Roho Mũtheru. Ndikũmate, ndikũmabacania, ndikũmaikĩria guoko nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai. We ndũceragĩrwo kana ũhĩtwo nĩ toro, ũkaga rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũmũgoca ndikoima thakame-inĩ ya Jesũ, ndikoima na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũihũrĩre na maandĩko matheru ma Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ ahonoka akoragwo endete Ngai mũno, akoragwo meciria make marerirĩria Ngai, meciria make marenda Ngai, no mũndũ aikaranga akamenyera Ngai. Twakĩtie mwaki wa Roho Mũtheru, o hau ũrĩ nĩho wakĩohorerwo, o hau ũrĩ nĩho waũrĩrwo, mũrigo ũrĩa wothe ũtitikĩte nĩ waũrwo nĩ thakame ya Gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tarĩki 6 mweri wa Disemba kũrĩa Mother Church Gomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie kuo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.